Kwĩragwo ũngĩgeka mũndũ ũũru malipo ni hapa hapa duniani. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Ruth Wamam na ũrĩa arĩ mũtumia wa mbere wa Martin wa Janet aumire kĩhiko-inĩ kĩu, nĩ atuĩkire wa kũhithũria maũndũ maingĩ marĩa ageragĩra kĩhiko-inĩ kĩu. Wa mbere, Ruth Wamam nĩ ambire akĩhithũria atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa aumire kwa Martin wa Janet, ona gũtiathirire thikũ igĩrĩ atahikanĩtie. Biti wa maitha okire agĩikara kwa Ruth Wamam na akĩhika na akĩambia kũrera ciana cia Ruth Wamam. Oho, Ruth Wamam nĩ akoretwo akĩhithũria atĩ hĩndĩ ĩrĩa makoragwo na Martin wa Janet nĩ amũrumagia mbara ĩmwe yarĩ nene mũno na ona gũkoma na mũirĩtu wa wĩra. Na Ruth Wamam nĩ atuĩkire wa gũtarĩria hĩndĩ atũmĩtwo nĩ Martin wa Janet nduka-inĩ, na githĩ Martin aramũtũma nĩgetha akomanie na mũirĩtu wa wĩra. Ĩndĩ agĩcoka akorire nabĩ cia mwana nĩcio ekwĩgirĩtie nacio gĩko kĩrĩa marĩkia kũhũthĩra. Ũndũ ũcio nĩ warakaririe Ruth Wamam na no athire na mbere gũkorwo agĩkirĩrĩria maũndũ maingĩ kĩhiko-inĩ kĩu, maũndũ marĩa arĩkirie kumbũrania cararũkũ. No gĩtina kĩa ndeto nĩ atĩ nĩ atuĩkire wa gũtunywo ciana ciake igĩrĩ iria ireragwo nĩ Biti wa maitha. Rĩu Ruth Wamam nĩ akoretwo akĩrũĩra kĩhoto gĩa ciana icio, no ĩndĩ ndaigana gũciona. Biti wa maitha anarumwo irumi nyingĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, akĩrwo nĩ okire gũthũkia kĩhiko kĩa Ruth Wamam na nginya kũmũtunya ciana ciake, no ĩndĩ ndaigana kwenyenyeka. Augire we egũtũrania na Martin wa Janet. No o ta ũrĩa gũkĩragwo, weka wega nĩwe weĩka na weka ũũru nĩwe weĩka. Ndũngĩtũũra kĩhiko-inĩ kĩa mũtumia ũrĩa ũngĩ arĩraga maithori na kĩhiko kĩu gĩtũũre. Rĩu maũndũ nĩ makĩrĩkĩtie gũkorwo makiumbũranio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ ũrĩa Biti wa maitha na Martin wa Janet metuaga gũkũ nenda-inĩ nĩ mendanĩte, githĩ tiguo gũkoragwo kũhana. Biti wa maitha nĩ arũmagio mbara ĩmwe nene mũno. Na tũtanarĩkia gũkorwo tũgĩkumbũranĩria maũndũ, no ngũhoe mũno na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe channel ĩno itũ, gũ-comment na gũ-share, na ona ningĩ ũhutie gakengere kau ke hau mwena, nĩgetha hĩndĩ ciothe twa upload ka video gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũgakoragwo wa mbere gũkorwo ũgĩkamũkĩra. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Ruth Wamam arĩkirie kũhithũria ndeto gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, akiuga ũrĩa ahũragwo nĩ Martin wa Janet, andũ nĩ matuĩkire kwĩra Biti wa maitha amenye atĩ we ti mũkarange. Koguo maũndũ macio mekagwo Ruth Wamam ndagecirie athi hau eyone tarĩ we mũthaka mũno atĩ matikamũkora. Rĩu maũndũ nĩ makĩrĩkĩtie kũmũkora, na rĩu maũndũ maya marĩkĩtie kũhithũrio kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ Esther Baumbach na Purity Macharia, arĩa mathiĩte kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na magakorwo makĩanĩka maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thutha wa hema. Esther egũkoragwo akĩheana cai wa mũndũ ũngĩ ũrĩa ũhũraga mũka mũno na akauga atĩ nĩ philanthropist. No hau nĩho gatagatĩ-inĩ ka ndeto ĩyo Purity Macharia oka na akorwo akĩkĩra Martin wa Janet hau na atuĩka wa kũmwanĩka. Nĩ ngwenda ngũtarĩrie ũrĩa maũndũ macio matuĩka ma kumbũranio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Esther nĩ amba athi kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na akorwo akiuga atĩ hena mũtumia ũmwe wa philanthropist arĩkĩtie gũka inbox yake akĩenda mũthuri wake anĩkwo, tondũ maũndũ marĩa akoretwo akĩmwĩka kũmũtũngia mbara, no ende mũthuri ũcio atuĩke wa kwanĩkwo. Oho mũtumia ũcio akiuga mũthuri wake nĩ atuĩkĩte wa gũkorwo akiuma nja ya kĩhiko mũno mũno mũno. Rĩu Esther ekwĩrĩte mũtumia ũyũ atĩ atũme audio recordings nĩgetha atuĩke wa kũmwanĩka, no ĩndĩ mũtumia ũyũ aigua gũtirĩ na mũcango nĩ arega gũtũma audio icio. Ũũ nĩguo rũgano rũkwambĩrĩirie Esther akiandĩka: kuna bibi mwingine wa philanthropist anateseka kwa ndoa lakini nikiwaambia mtanitusi vile mlinitusi siku ya Triza. Alinipigia akaniambia nianike bwana yake, nikamwambia amrecord akimtusi anitumie, na vile huku nje mnasifu hikyo kimtu. Ũguo nĩguo Esther ambĩrĩria, acoka athi na mbere na kuongerera post ĩngĩ. Amesema hatatuma recording tena, ati hana kwa kwenda angake. Madamu ni haku, mimi siwezi ekelea post bila evidence. Alafu hao wa mama wa chama yao mmoja aliniambia huyo mume ana cheat na mama wa 45, lakini ako na besha, so ameweka huyo mfugo wa wife knows, but hakuna kitu anaweza fanya. Anatoka kwa mumamas, anakuja anakutandika akisweetie. Nimemwambia ajipange, ajiweke akiba, and when she's ready atoke aongee na ajikalishe. Ũguo nĩguo Esther Baumbach arĩkia kwandĩka, na andũ nĩ mekũrigagwo nũ ũyũ ũrakorwo ũkĩhiũhĩrio cai ũyũ. Na hau nĩho Purity oka amwĩra atĩrĩrĩ, utupatie ndeto shararukuu ama utoe post. Agwa thĩ na mĩtheko, anachapwa na ni mlevi.
Nake Esther akorwo agĩcokeria Purity amba agwa thĩ na mĩtheko, we aliingia mpaka chama ya wamama wa rika yake lakini wapi. Nake Purity Macharia oka akorwo agĩcokeria Esther akĩmwĩra atĩrĩrĩ, sasa we are reading from the same page but huyu utaandika ajina ni rafiki yako agwa thĩ na mĩtheko. Rĩu Purity akiuga ni rafiki yako, umenye Biti wa Maitha ni rafiki ya Esther Baumbach. Koguo Purity haha aramba ageciria ni Biti wa Maitha, nake Esther amũcokeria rafiki wa matakataka akĩgwa thĩ na mĩtheko. Oho Esther na Purity nĩ makorwo magĩcokanĩria. Purity amwĩra atĩrĩrĩ, that one is going through hell, kuchapwa and forced to put on a brave face. Husband, make sure no coin lands in her bank account and all documents confiscated. Afadhali hata Triza alikuwa na ng'ombe. Rĩu haha Purity arakiuga atĩ ona kaba Triza nĩ akĩrĩ na ng'ombe, wa Maitha gũtirĩ kĩndũ akoragwo nakĩo kĩna rĩtwa rĩake. Gĩthaiga auga ebu pigia tata ici agwa thĩ na mĩtheko, nake Esther amũcokeria mũhonokania wĩ gatũ athandũka thĩ na mĩtheko. Nake mũrũmĩrĩri ũyũ ũngĩ nĩoka na akĩruta mĩhwa yake harĩa oka kĩanda wa post ĩyo na akorwo akiuga atĩrĩrĩ, marriage emotions won't carry me again agwa thĩ na mĩtheko. The way I argued with my husband on the Triza's issue like I was defending my sister, we nijikute mimi. Nako yamũcokeria Triza ni dry spell ilimrudisha na hakuwa anataka kucheat agwa thĩ na mĩtheko, akiuga Triza acokire gwa Karangũ nĩ ũndũ wa dry spell. Nake mũrũmĩrĩri ũyũ ũngĩ na ũrĩa nĩ Esther oka auga atĩrĩrĩ, naonanga mkisema may his wife's blessings locate you, my sister I don't think you want that. Akiuga ũrĩa andũ mendete gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuga ng'ania na ng'ania no nyende kĩhiko ta gĩake nĩ gũtiga mũgũtiga tondũ marĩa mathiaga na mbere thutha wa hema no moĩ. Purity nĩ athi kũrĩa nenda-inĩ na akorwo akĩandĩka atĩrĩrĩ, how will the war between Akurinos and Iranians affect the Kenyan economy? The Feb one almost made all wamamas boycott my products for not supporting a fellow woman. Ekĩra emoji cia kũrakara hau mũico. Nake Esther Baumbach ndanagĩcererwo nĩ gũka gũcokeria mũratawe Purity Macharia harĩa oka hau comment section yake na akorwo akĩmwandĩkĩra atĩrĩrĩ, aba agwa thĩ na mĩtheko, detox post, acha nitafute wine, alafu huyo mwingine umeniambia, imagine nimeshikanisha ni nani but sio mwenye naongelelea Gai, koguo ni ahuragwo bara. Nake Purity amũcokeria, it's like huyo marriages are a big scam. Rĩu Esther akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ũrĩa akugaga nĩ philanthropist tiwe no ũyũ Purity Macharia ekugaga na ũrĩa nĩ Biti wa Maitha kumbe nĩ arumagio bara. No rĩu no tũgũkorwo tũgĩbuatĩrĩra tumenye ũcio wa Esther Baumbach ũcio nake arumagio bara rĩ no gĩikare o haha. No tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũmathĩra cai ũcio. Kũrakĩonekana atĩ Ruth wa Mam bara yake nĩ arakĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai tondũ thutha wa maũndũ marĩa mothe agereirio kĩhiko-inĩ atuĩkire wa gũtunywo ciana iria cireragwo nĩ Biti wa Maitha. No kũrakĩoneka atĩ onake ti mũkarange, maũndũ marĩa Ruth wa Mam ageragĩrio onake no mo aragerera, no we nĩ arageria kũmahitha mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ta ririkana gũ subscribe na twaranĩrie comment section.